kwanza atumia aria marianira ona iria ria kugithia mwana ni magaga chemical ni thia ka affect production yao ya iria koguo gakora andu aingi aria marianira magia ciana automatically macihaga iria ria ng'ombe kana ria mikebe tondu matire na iria na matira connect kwaga iria na kurianira eno mararia. Koguo still atumia aria mararia ni makinyaga handu chemicals icinge tondu ye chemical ingi 13 ikagiria magie na fertility, koguo makaga kuhota kugia ciana kawaida na magia mwana ucio akoragwo munini muno niki tondu nyina darahota kuria wega na ni arekirire chemical na chemical ici oru wacio ni cirakira nyamu twitaga placenta barrier. Placenta barrier ni kiria gitumaga ati nie de Susan ngiohanda ndikuhe mwana wakwa HIV na nituragaya na koguo HIV ndikiraga placenta no chemical ni ikiraga ndiwizi cia muguka cia njohi cia bangi ni ikiraga na igathi he mwana. Koguo ndenda wone mwana wina mieri iganona hakiri ciake iki expose either ni mira kana njohi kana bangi kana bakiria tokugaga thigara ume icio ni ikiraga na igathi he mwana utari muciare. Ndika video nyonagia andu ngithomithia muno aciari ngamonia kana gaciaragwo ni mutumia ukoragwo akinyua cocaine kana koimaga gakeinainaga riu no kaheirwo cocaine kana kaheo detox katie kuinaina kana garaciarwo ni mutumia unyua njohi mwana ucio oima nda ya nyina within ndagika cigana ona tondu ni yaga njohi athia withdraw either heo detox kana kiheo njohi nigetha atige kuinaina. Riu akoragwo tatu raciara kana kariu kana raciara kana kena thina ti undu wako ni undu wa indo iria nyina arahuthira na tukiambiria ntugire atumia ni marahuthira ndawa muno thiku ici kavere kari karia kwari ungionirwo kinyua thigara kana kinyua njohi waonekana uri undu munene muno riu no ngithina ndirera andu maitho na ndugeke research taingira kiravu giothe handu hothe hena sherehe atumia ni waingi kana iretu ni waingi gukira ki adume airetu aya ari gutiri mundu uramera atiriri riria wohanda na makiria mieri 3 ya mbere uhuthire indo ici cirahuthirwo mwana ucio ni ekumena thina muingi muno. He murimu twitaga fetal alcohol syndrome ati mwana ucio riu araciarwo ena thina to nyina ni anyuire njohi nyina niwe wanyuire njohi ohete nda ko kana kau gatigakura tari angi gatikaria tari angi ugi wako gukorwo withi milestone ciako cikoragwo ciithi muno tondu kana kau gaciarwo na kamutwe kanini tumaitho tunena nene hanini tumatu tuhana he uri gaciaragwo kana riu ni kana fani no nyina daratua ati ni undu wori wake na ndi ha guga riu yakwa mutumia wothe urenda mwana kana wohete nda tafadhali ndukahuthire njohi kana ndawa yothe ya kurevia to mwana ucio enda indo icio ciothe ni cikumukora ku uterus-ini ni shesheni hakuhe nawe.